and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit or credit cards. Dial *802# or visit www.sidika.co.ke and be the change today. Sidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Nishesheni ya Inoro TV. Good morning, Kamau. Yes, morning kwara tiarushi. Gotina kauru. Niko wega. Niko na weekend njaga. Irari njaga. Ni ndi umwe wari ariri. Matangiteta ni weekend iyo. Tondu twamerekereria hwai kuria OJ yarwai. Nikuo turari na ngogoyo. Aija. Riu kianda kiu ri. Iyo ni stronghold yege. It is locked. Niguo. Yeah. Na niti na kauru ni goretwo na weekend njega no ni goretwo matura-ini ogoko mucie no wego ndiete kundu no Fred twanyitanire na family ya our boss Patrick Rukwaro kumagaria baba kuria kunditwo Govet Kijavi na dikero ni andu amwe no cio ndacoka guku ndimugeithie na ngugeithie na ngeithia ndaratutana nao wira na ni makenire muno ni kunyitanira nao ndamukira ngeithi icio. Yes. Na muthuri ucio ahuruke thayo niguo dikire na uru. Yes. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Wow. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Na waikoroka gikoyo-ini ri ukamera Ngai ni mwega hindi ciothe. Na hindi ciothe Ngai ni mwega ndi cenjagia. Ono ngithikinya kwa Masi. Uthie kwa Jimmy. Kwa Masi ni ebu kwa Jimmy ni kundu gwitagwo riri no gwite na Naikuru. Uthi Ahero. Ahero ni kwa Kisumu. Ni kwa mundu gwitwo Wesley. Kuria mai hakuhi kugetha mucere. Yes. Uthi Kirinyaga. Kwa Boni wa Thuku. Na Shiro wa Ciana. Na Linaz Marangi. Na na Inspector Kimiti murata wako wakirugo ya borithi. Na Fajos Faith. Na Karaoke wa Comfort. Na ingimagweta ni ingimurudi. Na ukingagweta do prominent. Kama wa murango murata wako. Na Governor wa iguru. Tuthi na mbere. Mathega wa Barague. Thie na mbere. Thie na mbere ni nginya rio rigweta aria ndirenda ogwete kuma Kirinyaga. Jerome Kombozi. Thie na mbere. Katukinyia. Jero kidariganirwo. Jero no dariganirwo. Jero no dariganirwo. Hawa riganirwo ni Michael. Michael Githae. Michael Githae geithika muno. Geithika muno. Ithe wa Poli geithika muno. Michael Githae. So muno ni ritwa riu kuma kuria Kirinyaga County. Kabisa. Otherwise dikire na ururu cine. Otogo wakiuga niko salama. Yes. Ndirona umuthi tarigwo muthenya wa kigeranio kananiri. Iyo muthi rigwo KCP irajia na Kepsea. Na KCC to iragithina mbere gwika maundu maria metagwo nona iria tuiguaga practicals nigetha icoke kiajie wega officially KCP yajia yathira umuthi arutwo maraikaria kigerio kia mathabu rucine mathi break meke githungu na mari ma break meke composition rucio meke githweri niguo science ni science roshine na meke githori na meke insha macoka muthenya wa Wednesday marekereria na social studies. Giki nikio kigeranio kia mwisho gia KCPE. KCPE ya mbere yekirwo 1985 na mwana mekire kigeranio kio kia mbere ni mekiritwo ni ngathĩti ino ya Daily Nation aretwo Paul Mecha.
Paul Mecha arauga atiriri ararora kigeranio kia maundu maria mekire hindi iyo kigeranio kia mbere na maria mareko CBC akarigwo githomo kiracenjirio niki ndarona undu ucenjetie arona tari undu umwe arona tari uritwa rireheririo 844 rirahe mutaratara ungi wa 7633 undu muna kurehe CBC no ni turakireherwo andu aingi a miaka itiganite aria mekire KCP tukirwo kigeranio gia kwa miaka 39 na kia mwaka uyu nikio kia mwisho wewe kira gia ku mwaka uriku ni twekanire hamwe na Ruth uyu Kienza Ruth Kienza 1993 1993 adora maciario 1993 riu mena miaka 30 kana riu turi akuru kuria kigeranio giki gigikwo riu turaingiria kiria riu ya senior riu te senior adults junior dike senior elders turorete hau twi haria karegeire ikora men mari karegeire riu twagire ko tukingira jama tutire senior tutire junior niguo by the way hau gatagate-ini niguo riu Magathĩtiinĩ ni iria itaga riri middle aged exactly riu maica maria tuikarite thi ni maigĩukira maria tutigarite maria matigarite nimo maingi angikorwo ingika mathabu kuringana na ngomi citu ri uria ciaikarire ri nie riu ni hindi ndigetie maria maingi tondu ngomi citu ciakomaga na 105 110 hau uguo thirwa ni ndigetie 70 kana 60 kindu ni uguo ni tugũikara ngathi no ya Ngai atiriri ino ni demu ya thukuru ciana irakwirire haha marathiite excursion marathiite kwihariria nigetha meke kigeranio gia KCP uria ciana itwaragwo out matoro ha demu-ini marahuthira gataru kau karaharagana kara toferera na ciana ithano irakua nindi maundu ma ni mandakaragia muno kama totire mbere kuigwo guo ciana ithiaga kundu kwina rũĩ kana demu gwake matingi swimming pool na ni ciagiakirwo ma swimming pool ru gutie kundu gutari ru haha ni ha ciana iratwara otiga swimu we ona mai urona mahana te ona ng'ombe no imanyu nigueretwo ati amusement park riu ani hakira ni what can amaze you here riu ino no rigithania na iria tuonaga kiria niki amazing haha riu ati amusement park ndarigwo niki kingigukenia mwana haha ona ni ndarigwo riu ciana ithano ni iragikuire hana irari arutwo awe kakigeranio gia KCP hena kaundu rirenda kahithitwo ha kidogo no karikitwo rao haha kona ini tathomo ri handikitwo shock as Machakos country bus land found to be private stage ya gari cia Macako stage ya Macako ni ya mundu kiumbe ni kwa mundu kiumbe ti kwa county acha ona ti kwa national government ni kwa company little known iretwo Park Towers Limited niyo ene mugundo ucio chabe ruhe guthia tia hau na ne kaigire akire ko ene riu ti mwana yake akakiria ndagwaka ni ko ene riu ni bathi ciehere mwana yake kiria ndaga gwaka turathie tukimenyaga migunda eno ni yao gucia riu mundu ni arikorwo akimenya mugunda wene na wa riu mwaka ni kahinda gaka ni tukumenya migunda yene aya ndeto icio ingiturero barabara iria njuru fiu Kenya ati gwika mutino kana gukua ne ndagika na nuthu ni barabara eno mwigwe gitwo Thika Road super highway barabara eno ni uragite makiria mandu 50 kwa mweri umwe na mitino na barabara eno ya kurio tindaga ugithie kuona mucu wa Karanja Nairobi guthie Naivasha Nairobi guthie Naivasha ni King'ero Pareo ni to gari no ile ya Naivasha guthie Nairobi guka Naivasha ni no njuge ni andu matwaraga gari uru pareo gari ni itwaragwo uru muno Kamau that one I can ya thika ni radigithia tondu gari tiracamania ri riu ino ya thika ri ni andu gukira on passengers ni aratetaga athina mago pedestrians nduthi ni gukora nduthi ikihura mayutani highway matimakaga mucio ti alafu andu riri nona tarukitara kuma haha ngara ri hiti ngara kuma haria banga-ini guka nginya rũĩ-rĩ Nairobi rũĩ-rĩ nonaga ni hakohekiritwo mugiko nona mundu akigeria kuhinya twaya akire na mandu muonete rucini na hindi o hena ndaraca ngigera kuria iguru ndaraca igeraga mburi nona mburi na ng'ombe ikigera kuria iguru no mundu
uria wina hakiri gukira mburi ndangikirira hau thĩ riu andu acio nĩo marehete mĩtino tugakĩrwo Thika Road na Naivasha Highway nĩ imwe cia bara iria ing'ero kana ũgwati kũrĩ bũrũri ũyũ wa Kenya kũrĩ andũ aingĩ mũno makuĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ngathĩti ya The Standard iratwĩra mũthamaki wa Ngeretha nĩ aroka gũkũ bũrũri-inĩ kuma rũciũ kahinda ga thikũ 4 King na tũmwetereire mũno King Charles wa gatatũ. Yes. Okay, atwire auka gwĩka atĩa gũkũ atũrehera kĩ toguka na kana nĩ weka kĩndũ to reparation kama unĩ rĩrĩ nĩ gũtũrĩha mathe indo iria makuire citũ na indo na mathĩna marĩa na barera ya tũngirio aguka na cũcũ cũcũ nĩ ahũrirwo cũcũ metithagio mĩtaro mũno makũhũrwo mũno kũrĩa Kĩamba cũcũ matũraga ithamĩrio oke na pounds oke na mbia kibeti itagwo mbaũ oke na mbia twitware Uhuru Park Njoroge njohererwo ciakwa nĩ ũndũ wa cũcũ kũhũrwo ĩni tiguo na guka tũngĩrĩa tongu nĩ tũngĩatigĩirwo indo toguo ronia mũthuri ta kĩrĩma kĩra andũ ake ndio cũcũ nĩ kũrumio ĩni cũcũ amahũrirwo na magĩtwarwo ithamĩrio magĩcoka gũtirĩ kanyamũ tũbũri matigĩte matiakorire ona ng'ũndũ makorire nĩ ciegwatĩirwo nĩ ngati. Yes. Rĩu oke na mbia atũnengere mũndũ milioni 10 mũndũ wothe cũcũ wao kana guka wahũrirwo nĩ mũthũngũ na kĩũria kĩngĩ nĩ ekuga nĩ sorry nĩ egũtũherera mũthamaki nĩ ũratwĩra sorry, are you going to apologize for colonial atrocities? The British committed colonial atrocities. Yes. Nĩguo twĩra sorry mũnene. Ngai nĩ ajuaga guka na cũcũ mathĩna marĩa monirio nĩ mũndũ haro na matire ma acknowledge nĩ mahĩtirie heka video nyonaga makiruturwo nyũmba nĩ rwĩmbo rwa Kamaru rumwe rwa kĩrĩa ukona mũthigari aragũtha kathingira ihati ini akaima cũcũ akaringwo thimbo ukona mũthuri uma ucio nĩ guka na makuma maturithĩtio maru ũige koyo gitu kĩonire thĩna na andũ aya angĩ mationire thĩna ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ gũkũ nĩkuo mũthũngũ ambire gũka rĩu ithuĩ no nginya tũngĩarũtũngire kũrĩa kũngĩ no mathire tondũ no iguaga nginya nĩmetagwo Koitalero Arap Samoei atĩ njiguaga nginya mũtwe wake ũtũraga Ngeretha no ithuĩ mũno ithuĩ twarũtũngire alafu nĩ iguaga ngũbia ĩno ĩkĩrĩtwo ndikana no ĩrekĩrĩtwo nĩ Queen ngũbia ĩno rĩ njiguaga Diamond kĩa goro mũno kĩagĩrirwo South Africa na ngũbia ĩno kĩagĩrirwo South Africa hĩndĩ ya apartheid ino Njoroge ri utungu mwingi andu amena guo ndugeci ati ni wao ni wa kuruma Afrika ni gukakuoya nuona guo hana riu ni muthamaki thie ndona nginya na muthiri riu niguo etagwo thamaki riu niguo uthamaki na makoretwo ku miaka makiri aya mathia magĩtiganagira riu ri reke twarire itokonie muno tondu uyu agoka rucio ni umuthi ri tuna governor wa Nyandarua ucio ni Moses Kiarie Badirisha niwe ucio Badirisha ni aroka tucire cia county ya Nyandarua nawe mukorwo nao na nigukorwo mundu tukuko tukire maundu megie horo wa micii itu witagwo Tabitha Wanjiko tukuko tukiririo maundu megie horo wa micii na kuramata mucii ni wagithio ni Njoro Pesa ni ndageithika ni ndarauma Rwai ainukite kwa Muranga muthenya wa muthe niguo kwina kigeranio kirambire tuko twitwara mwiroreri kundu gutiganite ni undu wa kigeranio kiu gya KCP kuria kiranjiriria guothe bururi tuko tukenia mundu na njira imwe kwa muno kitapatikiria o hanini turacokeria thutha kaire gatari kuraya No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Ekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda na Lucy eno. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikewa.
This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. Umeamini sasa? I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante sana. Mungu abariki nini kabisa kabisa. Star 487 star 3 hash is the magic code. Win 100k daily, 500k weekly and 3 million on the grand roll. Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gwĩkarania na ithuĩ gaka nĩ kenda gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mĩĩrĩ ya andũ angĩ erĩ nĩ ĩraumbũririo kuma kware-inĩ ĩrĩa ĩramomokire gĩcigo-inĩ gĩa Kisauni kaunti-inĩ ya Mombasa na gũkinyĩria andũ ana arĩa makuĩte kumana na mũtino ũcio. Thirikari ya kaunti ya Mombasa ĩrũgamĩtie mĩhang'o kware-inĩ ĩyo na kuga nĩ ĩkũmomora nyũmba ciothe iria ciakĩtwo hakuhĩ nayo. Abdul Hakim nĩ ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthikũria arĩa marathikanirio kware-inĩ ya Kashani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni kaunti-inĩ ya Mombasa. Mĩĩrĩ ya andũ angĩ arĩa marathikanirio nĩ yumbũrĩtio na gũtiriha mĩhang'o ya ũhonokania kware-inĩ ĩyo. Mũnini wa komishona kaunti-inĩ ya Mombasa Jamle Kumbumba augĩte mũtino ũyũ nĩ ũngĩragirĩrĩirio korwo aikari nĩ marathikĩrĩria na gwathĩkĩra ũtaaro wa maabitha ũgitĩri. Kuwa na baraza hapa, baraza ya hadhara ili tuweze kuwatangazia watu kwamba waache kufanya kazi hasa wakati ambao kuna mvua, lakini hawakusikia. Jana asubuhi chifu na msaidizi wake walikuwa hapa wakijaribu kuenforce ama kuhakikisha kwamba hakuna watu wanaendelea na hizo shughuli ili tuweze kuzuia maafa, kwa sababu kila msimu wa mvua huwa tuko na maporomoko hapa, hata mwaka jana na mwaka juzi. Tunahitaji usalama wa watu wa Kashani. Kumekuwa mara kwa mara na visa kama hivi. Huu ndio wakati mzuri, tutashirikiana na National Police tuhakikishe kwamba tumedhibiti usalama wa wananchi wa Kashani. Rũhonge rwa waki wa barabara kaunti-inĩ ĩyo rugĩte nĩ rũkwambĩka mĩhang'o ya kũmenya nyũmba iria ciakĩtwo hakuhĩ na kware ĩyo ĩkĩharĩrĩrio kũmomorwo nĩguo kũgirĩrĩria mũtino ta ũyũ kũhanĩka rĩngĩ. Thirikari ya kaunti ya Mombasa ĩrutĩire mũkana arĩa marutaga biacara ya wenji wa mahiga matigĩrĩre marĩ na marũa marĩa marabatarania hamwe na ũthũrimu wa honge cia ũgitĩri. Sisi tutakuwa hatuna budi, manake jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha kuwa kuna usalama, kuhakikisha kama ni jumba au jengo iko hatarini limeondolewa kwa usalama. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Abdul Hakim Gacago. Bũrũri wa Kenya nĩ ũkwanjia kwendia magetha ma ũrĩmi mabũrũri-inĩ matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Rũraya. Ũhoro wanĩrĩirwo nĩ President William Ruto ũrĩa augĩte atĩ mũtongoria wa mbunge ya mabũrũri ma Rũraya nĩ aroka bũrũri-inĩ ica ikuhĩ gwĩkĩra kĩrore ngirimiti ya wonjoria kũrĩa arĩmi marĩendagia irio itiganĩte mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Bũrũri wa Kenya ũhũthagĩra mũigana wa ciringi bilioni 500 o mwaka kũgũra irio cia mĩthemba ĩtiganĩte mabũrũri-inĩ ma nanja, ona imwe ciacio arĩ irio ikũragio gũkũ bũrũri-inĩ. Mbere ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku, thirikari nĩ ĩugĩte nĩ ĩgũkĩria ũrĩmi na President augĩte ndariganĩirwo nĩ arĩmi, akiuga itanya rĩake nĩ kũhonokia mbeca iria bũrũri ũhũthagĩra kũgũra irio nja ya bũrũri na gũteithĩrĩria arĩmi kũrĩma irio njiganu. Hiyo chakula yote ambayo tunatumia pesa zetu kununua kutoka kwa wakulima wengine tunaweza kuzalisha hapa Kenya na tununue kutoka wakulima wetu. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgũithia thogora wa bataraitha, ona gũtuĩka arĩmi amwe nĩ makoretwo magĩteta makiuga ndĩraigana kana ĩgaikara mũno ĩngĩkamakinyĩra. Thirikari ĩgũithĩtie thogora wa mũhuko wa bataraitha wa kilo 50 kuma ciringi 3,500 nginya 2,500 kũringana na President Ruto. Augĩte thirikari nĩ kũrehe mĩhuko ĩngĩ milioni 7.5 ya bataraitha iria kuhũthĩka mwaka turorete kuhũra arĩmi a mbembe na irio ingĩ njeki. Mwaka ujao nataka kila mkulima atumie instead of 50 kilos
na muthenya wa muthiri gogo kwirite kigeranio gya KCP kigeranio gya bũrũri gya KCP na gya KPSEA ciranjĩrĩria muthenya wa muthiri gũtware mũkomo nginya mwena wa Naikuru kuria wandiki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo Belio Kipsang arathiĩ na mbere na kwaria thutha wa gũtongoria mĩhang'o ya kũhingũra kigeranio kĩerũ kĩtugo rĩa rauga. Already directed our officers to make sure that this is properly investigated, communicated to us so that the necessary action can be taken against those who may have missed out to register our children. We are all conscious that this is our last KCP, and we would not want any child to be disadvantaged. We have therefore directed all our officers in the field to ensure that all children who are expected to do the exam this year do their examinations. We have already made necessary plans to make sure that every child who was expected to do an exam this year do that particular exam this morning. More so our grade 8 kids, because class 8 children, we know this is the last 844 examination and the last KCP. And saying that, I would want to thank our teachers again for having guided our children for the last 38 years. This is the 39th examination. 24 million Kenyans have gone through this same examination over the years, which is more than 70% of the adult population. A majority of us here, except maybe myself and the commissioner and a few other people, may have done a different examination. But majority of us have gone through the 844 and the KCP. While we were going through to reform our education system, to transit to this competence-based education, we did evaluate the good work that 844 had done, but we realized that we have to be in tandem with the world. The global direction is about critical thinking, it's about collaboration, it's about being able to apply knowledge, it's about building the necessary competencies and skills. So that is why we transition, and we are transitioning as a country to the competence-based education, because that is where the future is. It is an age-appropriate education which is applied all over across the world. And therefore we wanted our children and all of us to be able to benefit in what is happening across the world. And that is why we wanted to build on the skills. As we are all aware, this country, our only critical resource is the human capital. We may not be having any other resource as much as we do with the human capital. And therefore, that is why we are trying to transform ourselves. That's why the President appointed the Presidential Working Party, so that it can assist us in ensuring that the implementation of the CPC is properly done. And I would want to assure all of us that we are on course. We are working very closely with Parliament to ensure that these recommendations, which will make a huge difference for our people, are implemented. So once again, coming back to the examination, it is always good that we allow our children to be children. Let's give them an opportunity to be who they are. And that is why in the competence-based education, we say we nurture every learner's potential. And every learner, therefore, has their own potential. So as even we start this examination this morning, let's not try to do anything that will disadvantage our children. Our children are prepared for the examination. I know our good teachers, you've done a good job. As a teacher myself, I always say that, God gave us an opportunity to be co-creators of our children, to be co-creators of human beings. Let's co-create them in the right way. Let's not take shortcuts. Let's allow them to be the people that they can be. Let's not do anything that will disadvantage them. Let's not do anything that will make them not to sustain their studies beyond this particular level. Because, if we give them artificial marks by taking shortcuts, then these kids will be exposed when they go to the next level of learning. Just like those of us who come from where we call ourselves County of Champions. In athletics, you can win athletics by taking shortcuts. But when you take shortcuts, you only win once.
you cannot repeat it. But when you take the pain of exercising, practicing, and run natural, you'll run for a longer time. Kipchoge always tells us that no human is limited. Our children have the all potential for the people that they can be. So let's give them an opportunity. Let's give them an opportunity to be as natural as they can be as they do their examinations. Our brothers in the fourth estate, for the next 3-4 weeks, it will be a very tough time for us. Let's be partners in this exercise. Where you see anything that you think we need to know, please let us know. We have 2 command centers. We have one at the Ministry of Interior, and we have another one at the Examination Council. Let's get in touch with ourselves. They are our children. They are your siblings. They are your brothers and sisters. Let's be partners on this journey so that we can be able to travel together. But the most important thing I would want to assure the country is that our examinations are secure, and they have always been secure. And that is why the other day when the Parliamentary Committee on Education came out with their report, they were able to affirm that our exams have always been secure. We have had challenges of early exposure, where people would open the paper after they leave the container. We are trying to deal with that this year by making sure that we collect this examination twice for the KCSE from Monday, so that we can be able to make sure that the integrity of our examination is assured and protected. So once again, our good people, our brothers from the security sector, we say thank you very much, because you are part of this exercise. And you've always been our dedicated team in this particular exercise. Our colleagues from the Ministry of ICT, the Communication Authority, and the rest, we say thank you. And let's avoid the social media that will lead you to say they have examination. Nobody has that exam, I can tell you that. Nobody has that exam. So once again, I would want to wish our children well and wish ourselves well. And that as we finish this first part between today, tomorrow, and Wednesday, our second part of marking the examinations will start immediately. I know some of you are our examiners. As we go to that level, let's all work together. We give you our assurance that we are adequately prepared to make sure that when you do that you have to do for us, that we shall do our end of the bargain early enough this year, because we have been adequately resourced by government, and that there will be no delays in making payments for our examiners and other professionals who will be handling these examinations. So mara nyingine tunasema asante sana. Mungu awabariki as we take care of our children, and we look forward to a successful examination. Asanteni sana. Ni PS wa githomo kana mwandiki mukaru thini wa Ministry ya githomo Belio Kipsang akiarithia gutongoria mihango ya kuhingura kigeranio gya KCP na KEPSEA kule mwena wa Naikuru kana kigeranio kirajiriria muthenya wa umuthi guothe bururi-ini, na meuko makijiria na kigeranio kia mathabu ithaa ria thaa igiri macoke meke githungu na hwaini meke composition eri muthenya wa mbere wa kigeranio rikana utugwa igwa PS ataria tuko tukimuramura ngathĩti-inĩ ni ati giki ni kigeranio kia muthia gya KCPE. Mundu gwitwo Esther Wairi muhara Facebook mere link on gaithika muno. Mundu gwitwo Esther wa Gary Nelson Alice Gikonyo na Kate Billy na Charity Jerry gaithika Ngash Morgan wa Jaiga gaithika muno na Paris Joki. Mundu gwitwo Johnny Delito arajira tugithoma thafuri 20 kamuharika muganja kuria makometikitie some trust in chariots and some horses but trust in the name of the Lord our God. Rutere Faith gaithika na Angelini Jue na Veronica Gushu gaithika muno ikure Gatanga. Bethi Chega wa Gacaraga gaithika muno no ranjira urendera your daughter gwitwo Midred Jerry. Oh, the best agikageranio gya KEPSEA.
haya mundu gwitwo Ruse waithira geithika muno wi murera Juda haya geithika ni Juja kana Juda haya mundu gwitwo Sijeru wi maua Felista Bogu geithika muno na wa Maria wa Mai Mahiu ranjira wi Mai Mahiu Slota githijiro-ini no kanjira twi hamwe muno no rendera thukuru wa Maraigushu Primary School uhotani harari nyaki ndawa njuguna geithika muno na kama we mpesa geithika muno uranjira wi kuria Makadara Jogoo Road edithiria all the candidates all the best as they start their exams na gucene makeigwa Sergeant Maina geithika muno na mundu ungi haha ndona aranjira etagwo Phyllis Gregory na Grace na Chris Gina kanjira ekuria arendera Mahuria Primary School all the best etagwo teacher Christine igethi haria njira ya kawarudi ya andu eri atatu na andu eri atatu nguhutia ni mundu gwitwo Mrs Maringa geithika muno aranjira tuwicire ciana cia class 8 success na warahurirwo miri wa ngoi uri urutaga wira kundu gwitagwo Dora Park kuria Gitare na kugithiria munene wake gwitwo Mr Dora muno geithika muno Mr and Mrs Maringa geithika Dr Paul Kifisho geithika muno raririkana waikarire kigeranio giaku njuge mwaka no kaiga wendere arutwo othe aria mareka kigeranio gia KCPE mahinda mega na mega na mega ni ndona miaka yaku na ndikwenda kumigweta haha na gutuika we half centurion haya mundu gwitwo ungeranjira ethera arutwo othe amarira boarding and primary junior secondary school mahinda kahinda kega magikakigeranio giki kio gia KCPE na KEPSEA na bururi wothe uni murutwo marira wa famu ekuria marira Maina wa famu ekuria marira na ungethirie mwarimu Jagon mundu gwitwo Maina wa famu ngora kwena ndumiriri ya macaka ya kuri family ya Mutigaire Monica Mukui wa Mburu Monica Mukui wa Mburu ndigi mamwe wa George na kwoni kuria Muthithi muthiri wake etagwo George Mburu Maiba wa kuria Muthithi na no maragithi na mbere na gwicemania nigetha magibange mihango ya mathiko na ngihotkorwa kumanyitirira ni tondu cucu ni aratigite biru nene no gerie kumateithiriria family yo ya wa George wa Maiba ni matigitwo ni cucu wao gwitwo Monica Mukui wa Mburu Kamau hutia andu maigana ona nigetha cokererie na magathiti turi hau handu mereri njetekeriai yes njire murata wakwa Ken Baria wa Cactus Properties pole sana fafao ni ya tutigire ogwitwo Richard Baria wa Bogo kana wa Mumbi ni wa kuria Turasha Kefeferi Nyandarua akahurukio Friday mweri 3 de mahe pole sana family ya Mutigaire Richard Baria wa Bogo matogoretio ni Ken Baria wa Cactus Properties na mamukiro na pole kuma kwi Ng'ang'a wa Njoroge wa Inoro FM na nitukunyitanira na inywe ohoro-ini ucio wa kumagaria fafaito arutwo othe iteguthutukania kokanako aria othe mareka igeranio ciao mugie na uhotani ndumiriri nyingi muno citumitwo ni eroreri makiendithiria ciana citu uhotani ta Ciro wa Miharati mundu gwitwo Steve Kaniaru wa Kariuki na angeingi aria ndirona message ciao haha thimu-ini yakwa magituma ndumiriri cia wendi mwega kuri ciana citu igeka kigeranio gia KCPE KCSE na kiu kingi kiretwo atia KEPSEA KEPSEA othe nigetha tugeikirie nigwenda kugeithia njamba itagwo Morgan ni wa Starehe guku mucio wa Nairobi na aragitwira uria tukiugaga ati Ngai ni mwega hindi ciothe Ngai ni mwega ithuĩ ndicenjagia thengio Morgan yes Mburu Matigari ekuria Nyeri arauga mechojo sana thengio muno Mburu Matigari kuria Nyeri ndari ku muthenya wa Saturday kuria Shaka kwa njamba gwitwo wa Cira na andu makijira ngugeithia muno Njoroge ndagithika gicoka ndoima hau ngithie kundu gwitwo Silver Dice ku Nyeri na kuo tukimetatia wega muno na andu ni akenu ni undu wa wira uria turutaga guku kwa Inoro na ni daima kuria Kejapi Gobetire ndokire muthuri murata wakwa gwitwo Kamau Gatwech Kamau Gatwech haria handa hetagwo Muthiga na ni mundu mwega ngeithika muno Kamau Gatwech na ungethanirie muno cio wa Caka makiria hau andu hetagwo Muthiga haya twacokereria tukumura magatheti na thengio muno tondu ndirerwo gatheti ya The Standard nona front page yayo ino yandikwo ati Troubled Kingdom ino tigo pia muthamaki ekirite nike ino ni thumbi ni kirauni ni thumbi nayo nako edito ino ungegererwa mutweri na ura muone guthie na maguru ni uria ekoragwo edito
ndiaciria tucokereria na magathĩti tugikirekereria reke tuone PS agiteithĩrĩria horo wa kuhingura kigeranio mwena ucio nicio mbica cia imwe kwa imwe cia kigeranio ruge kihingurwo kuria mwena wa Naikuru ni tukuiguite aria na igate thirikari ni ihariirie wega fiu gutigirira kigeranio giki ni gigwikwo na njira ya waragania na gitikuiyo na gicoke kianjirie kumakwo orio cine mbica cia imwe kwa imwe kuma mwena wa Naikuru na ucio ni umwe wa andiki a karunari kana ministry ya githomo ni PSs aige ni erikana atatu u ni umwe uria tungigana wa basic education na etagwo Belio Kipsang agiteithĩrĩria mihango ya kuhingura kigeranio giki gia KCP na gia KPSE kana tukumenyithia wega na njira igwete uhoro uria kigeranio giki giko gitwarithio na mbere tondu ino ni national phenomenon kama kana giki ni kindu gia kiũbũrũri haya tugucokereria na magathĩti. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na Viusasa. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema mtu asante kwa Mungu. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wa fata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiro renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Kansa ti twiro ria gikuo no utorie kansa twitua ria gutuika mutorania na ndugatuike wa kuhinyiririka twitua ria guthurima gwogima wa mwire waku kaingi ria wega no rumirire utari wa ndagitari no twitua ria gutorania ndumiriri no warehero ni Royal Media Services ni tugwiciragia. Hello bekeno tauni atekana keno ni tauni taigua yuyu doi keno ni tauni ri rakura na ihenya fiu bururi-ini wa Kenya. Sasa tutirigaine niwe ndacokia keno ndukauge yagayanirwo na ndia kwirire kundu ti kungi guku ni na Wiri Gardens Keno Town iri o haha na no mita 500 tu kuma barabara ya guthie Murang'a 50 by 100 turakwenderia 1.5 million peke yake na site visit noro muthenya na ni free. Tucerere wafici Juja City Mall second floor kana hore thimu namba 0710 520 520. Craven Estate ni marakohe mweke wa malipo pole pole na Wiri na Craven Estate. Yes, twacokereria nigetha tukorwo tukimuramura magatheti mwirori wa Inoro TV hare hothe uri karibu sana nigetha twambiririe na magatheti na gatheti ya Daily Nation kama we na umuthe mweri 30 mweri-ini wa thira uyu ugathira rucio wega yes tutigie mieri iri mwaka ona guo thire riu gatheti ino yo muthiri iragitwira kigeranio giki mwatuhe uhoro wakio wega ri gia KCP ri nikio kia muico gugekwo bururi-ini uyu thutha wa gwika igeranio 39 turi amwe ao tondu na ithuĩ tukiria githomo iki kia 844 aria mekire KCP yanjiririo 1985 andu aria maneka kigeranio giki kuma hindi o gatheti-ini ihotete kumoya ngithie page 2 kuma hindi o 1985 he mundu horetwo Paul Mecha ekire kigeranio giake kuria kaunti ya Nyamira
magoka 89 maites manaites miaka ya ngirigere riu ginya mwaka uyu kigeranio giki kirekwo gikia muico na ithuĩ twekire hĩndĩ ĩrĩa twekaga subject mũgwanja ngũcenjeria kĩanjĩtio na nyingĩ ningĩ tũgĩkorera kĩ mũgwanja gĩgĩkorwo kĩrarigĩrĩria kĩ subject ithano andũ arĩa mekĩte kĩgeranio gĩa KCPE Kenya rĩ matarwo ithuothe tũroka makĩria andũ milioni 24 nĩmathiĩte thukuru kana nĩmekĩhaia by the way Kenya ĩrorete ithuothe gũkorwo tũrĩ andũ manathiĩ cukuru makĩria andũ milioni 24 rĩ magĩkĩte KCPE no rĩu tũrakĩrwo haha atĩrĩrĩ kĩgeranio gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩarĩ rĩrĩa wĩigua mathomo marĩ kĩrĩa mekagĩrĩrwo mũno rĩ rĩrĩa ũkũigua atĩ kĩgeranio gĩkĩ nĩ kĩaugaga nĩ thukuru ĩrĩkũ gũthiĩ national kana provincial no aririkana hĩndĩ ĩyo ũrĩa mũndũ eriragĩria gũthiĩ cukuru ng'ania kana cukuru fulani nĩ gwacokire gũkĩeherio ũndũ ũcio thukuru cikajia gwĩtwo national extra county county na sub county tondũ ndũngĩthiĩ secondary utekete KCPE na KCPE ni yarehire mashindano moru muno ngathĩti-inĩ roiga ũguo KCPE tondũ woguo igwa cukuru cia gwetagwo na marĩtwa kana mũrutwo rĩu aciari nĩ mathire makĩreherwo kĩũndũ gĩtagwo tuition rĩrĩa mwana abatie gũkorwo eka maũndũ mangĩ abatie gũkorwo ahurũkĩte rĩrĩa mahinga cukuru mwana no gĩthomo akoragwo akĩhũrĩrĩrio tondũ wa mashindano ma kuhituka na gwitwo cukuru njega ukona murutwo arokĩrithio rũcinĩ tene nigetha ekithio tuition hĩndĩ ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo etoro yona ũtukũ gwĩkĩra maĩ mahehu ndoo mũndũ agaikia magũrũ atĩ nigetha akagĩa ciana gĩcoka gĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo hard work hard work rĩu karigwo hard work rĩ mwana ũrĩa ũragwa nĩ hard work atakoragwo nayo ciana ici ciothe ciũrio ũrahĩtũkire nĩ kĩrĩ aingĩ o maugaga ũndũ ũmwe hard work ĩyo woiga discipline God's grace teamwork from teachers and parents all the more uragire max magana mana ma 50 ogwiciria niki the hard work na God's grace ni God manze yaria magwa yaria matanagia max that's a question oyo wagwa ndoe ngai oyo wagwa ndarathomaga oyo wagwa ndarekiraga kĩo rĩu turakĩra maũndũ mamwe ta macio nĩmo mareherio nĩ CBC CBC ndĩrĩkorwo rĩu na maũndũ macio anga wagwĩire anga wahĩtũkire tondũ harĩ nginya kũrora talent rĩu mwana arĩroragwo kĩrĩa oĩ ti kĩrĩa toĩ ndũrĩgeragio na kĩrĩa ũtoĩ ta rĩu mwana ũtaraigua mathabu rĩ angĩthimwo na mathabu ithĩ ndekũrwo nĩ mũkĩgu no angĩthimwo na rĩngĩ na taranda yake kana talent yake tondũ nĩ mwana ũcio mũndũ mũũgĩ mũno nĩguo rĩu mamwe ma mathomo marĩa makĩhutĩtio nĩ hakĩrĩ ũhoro tocio wa gũtataranda music page 2 na 3 nĩho andũ aya mekĩrĩirwo nĩ kũrĩ korwo na muziki kuna home science kuna agriculture art and craft tondũ o mũndũ nĩ arĩ kĩheo kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai arĩa mekire kĩgeranio kĩ marĩa mbere matongoretio nĩ njamba ĩretwo Mecha rĩ hena ũndũ aroiga the exams we did were hard but we managed to pass well we had art and craft music and agriculture the same subjects are in this new CBC so why is the education system changing ona no ndĩroragia magĩrarĩtĩire KCPE macoke mongerere non-examinable top kĩrĩa life skills home science ginya ona ngenda gũthomithia mwana gũcenjia taĩrie natharĩ it cost nothing etiguo kana 80 it cost nothing no mũndũ wekire kĩgeranio gĩkĩ 1990 ũretwo Jackson Kiema arauga atĩa athomeire kũrĩa Kakuni primary school Kitui County arauga we nĩ mũkenu kĩgeranio gĩkĩ nĩ gĩathira na mũtaratara wa 844 wakinya mũico ũrarĩ mĩnoga they were cumbersome we were tested in 8 subjects during the 1990 KCPE examination they share mareka KCPE they share testo subject ithano haya nĩ maoni make mamu Kenya turugame page 3 hanini page 3 nĩ kĩwa ciana cirekaga kĩgeranio cirarĩ ciĩka kĩgeranio gĩa KCPE cithomagĩra thukuru ĩtagwo Arap Moi ona tũngĩoerwo mbica ya page 1 nĩgetha tuone harĩa maragĩrĩire mũtino ũcio ũrenda gũtwĩra marathite kũndũ gwĩtagwo amazing park kũrĩa Ainabkoi nĩ constituency koragwo kũrĩa Uasin Gishu na njugaga Uasin Gishu kabengetirwo Eldoret nĩgetha andũ makamenyaga nĩ ĩrĩkũ no nĩ ĩkoragwo na Eldoret tiguo haya Uasin Gishu rĩ ciana cia thukuru ĩretwo Arap Moi marathiĩte
excursion kana kwamba gwikania na ciana gutoro tari ga trip matoro mara nita mau handira geri kuyuria niki kirari kiega haha ndenda tuonio mbica tugucuria mbica wega i page 1 nigetha mwiroreri one amazement park riu amazement park mwiroreri urerorera niho ciana irakwirire ciana ithano thutha gataru karia tajira hau na gataru karekwo geke gathie rugo niko ati amazement park. How amazing is this? Niko goko nike matioka kia burodi mona amazement ni kuga ati na amusement no arikori amusement muone rure ciana ciratofereire hau pole sana kurio kana ruhenetwo page 3 wega ni ukuruona wega kuratieka it was a tragic boat ride that claimed 5 candidates hours to the national test yani marakuire makiroka wika kigerio makuire Saturday ima pole sana ciana ithano igekua na ithano igekua mathite me ciana igana ria 83 aria mathomagira thukuru wa Arap Moi Primary School aria marareme ruo na ciana cigini ko ta kigerio matingihota wika kigerio ni makona kiha kingi muno nondu wa mutino ucio uranyitire acio na marari hamwe na mararenge hindo maratwaritwo out recreational park no igura marekire mathiere ihe city cia primary ihe mugwanja ira iciria cigwika uri arimu marauga cirathi kuoya gataru imagine arimu mamutwara excursion irehithania no ihe cirehithania arimu cirathi iroya gataru no mwarimu hau ni agirirwa kuithio murigo kidogo without the knowledge of their teachers. Tauto ni nyona ciana igioka guku gwitu ri kuona studio ri wona twarite raini tumanite thutha gutire kangi maja wa kiria kwani tukunyagwo nyona tukatwira ini uguo na tugataranwo na tugatarwo uria turaingira studio cio uria turaingira hau gutire kangi hera karia kangi aya mareherire ata kuma maitho-ini ma mwarimu niko hithanirie no nima mwarimu no wagire mwarimu arari ku mwana akiura arimu niyo chaperon magire mwarimu mwana wothe agatinda hau akorwo ni aramuona uria wothe hari ari na uria areka wapi walimu hawa watoto riu ihe mugwanja ire hithanirie uguo igere kimwe kiraringika na ngimete ihiti kumaruma by the way mundu akaige ni kumaruma no marumete ni kigo gia gikuyu na tikigo ego ndatago cia kigo ndire gatori aca mundu taruite muge kwa mwita akihi koguo raria gikuyu meiti na maroroka gwika guthi gwika kigerio no rukira kiramakia ri umwe thithia wa dakika 10 ciana ithano irari ngu within 10 minutes dakika 10 cia gucuka kuma mbathi ni marakuite koguo mwarimu arariko na riu witikiraga mutino ndukiri njamba ri maturite mekite weza tradition maturite mathiete ha amazement park makehitha damu-ini amazement park ina goko thutha ino ni damu ye hau man made ya kwenjwo ni mundu haya Kiambu kwina mawira ni wona hau kwa matangire bodi cia mai ni iracaria andu we Karori water Kiambu county water Githunguri water Thika water Ruiru Juja water Limuru water Gatundu water Kikuyu water ni marari kurutkiritwo board of directors riwe ha no igira Githunguri water irenda atatu Githunguri water eni na ni nyigira Kiambu water reke mundu retari handu ambio ni handu twembe tuiganire tuthukume haha tuthie page 4 tuigwire thaa ciake tutigakituike njahe kiumbirire tiganaga sereki uri utari handu tiganaga na itirwaga ciaingira muhuko njoroge fair enough page 4 ri kumbe guku tuthia kwera ngari machakosi ni kwene njoroge ni ndu iria ndiciragia ni gwa county ti gwa county machako ti ya county ti ya thirikari ni ya kambuni kiumbe iretwo atia ya ndu ngumionete kambuni iretwo Park Towers na Park Towers magurire tene tondu magurire mwaka wa miaka ya 1990s na magurire mugondo cio ni wa eka igere makiugura milioni 16 1990s omuthi uyu it is worth billions of shillings hau ni handu hena goro muno eka igere o ngari kuingira kwa miaka 20 mithiru o ngari kuingira ithaa rimwe nigetha yoe andu irihaga ciringi 150 ithaa rimwe ngari ngira ka ithaa rimwe ikoima na aturaga ngari hano koguo kurehagira county ta mbeca kana tutirerwo mara county ni waga mbeca nyingi muno no igwe county kurete kia mbeca itari ciayo kouti kwa county kou ni kwene na mundu urona hahoretwo Kerich ni atetwo ni igoti atariria maregeire kwene niki igua andu amatatu matagoretio ni Albert Karagasha na CEO Patricia Mutheu Musyoka maruga ati ona one hindi maramenyire ati
Masako nĩ kwene. Makoragwo kwene. Na no riu hau nĩ harituha. Ona ndĩngĩra marutaga wĩra kũu. Aya. Mauga nĩ gwa county. Peterson Kamau nĩ ndereba wa bathi. Arauga hai ithuĩ tũĩ nĩ gwa county. Nĩ gwa kambuni ĩretwo Park Towers. Na tondũ ndona thikũ cia andũ ta marathiru makĩoga indo ciao rĩ. Park Towers kĩoya kĩrĩa yayo stage ĩyo. Nĩguo ndĩrarigwo no menya rĩu no thirikari ĩgũrire. No rĩu county to ĩkĩgũria mũgũnda ũcio. Nĩkĩ? Matirenda kwendia. Magĩkorwo marenda gwaka nyũmba. Nĩ kũrĩ kĩrĩtwo compulsory acquisition. Thirikari ĩngĩona thirikari ũrĩa ĩngĩenda gwĩka naguo no rĩu no nginya ĩgũre kana ĩwoe ĩnengere mũndũ handũ hangĩ. Nĩguo. No ĩkĩgwe tondũ rĩu rĩ nĩ andũ aigana megũthama. You can imagine the kiria ngari ciothe iria ciuma Nairobi gĩthi makĩria mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri na kũndũ kũingĩ rĩ cipakagĩrwo kũ handũ hau. Kũrĩ mwaka wa 1985 Samuel Kivuitu nĩ oririe kĩũria bunge no mwene broti ĩno ya Masakos. Masako. Tondũ nĩ rĩtwa atĩ City Hall nĩ ĩrate mbeca nyingĩ mũno tondũ nĩyo yabatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩhia. No tiyo yarĩhagia. Tiyo yarĩhagio na rĩu. Rĩu nĩ kuoririo atĩrĩrĩ mwene stage ĩno rĩ no. Tũthiĩ Meru. Meru nĩ kũrĩa gwa Kawĩra Mwangaza. Page 5. Kawĩra Mwangaza athurirwo na tigiti wa mũndũ kĩũmbe. Nĩyo independent. Yes. Na rĩu kama we independent ndona atĩrĩ ndũkorwo na mũgũteteri. Tondũ nĩ ndũrĩ na kĩama. Ndũrĩ na kĩama kĩragũtetera. Ũkoragwo wĩika. Ũhũragwo. Ũrumagio. Ũkohana mũndũ ũhagĩrĩtwo thagiri mũtwe. No kwĩ maroragia hiya areherio tondũ nĩ mũtumia. Agacokio gĩgacokio nĩ MCA ũgwĩtwo Miss Gakimboe. Akoiga atĩa? Tathoma hau hakuotĩtwo. We want her out. Turenda ime piu. Not because she's a woman. Not tondũ nĩ mũtumia. But because she lacks leadership skills. Atĩ nĩ tondũ ndarĩ na ikĩro ndarĩ na ũũgĩ kana ũmenyo wa ũtongoria. She cannot sit down with other leaders and listen to them. Ndagĩta gũikara thĩ na andũ arĩa angĩ na mathikĩrĩrie. Ucio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Miss Gakimboe. Igua Kawĩra Mwangaza sidelined, lonely and deserted. Na Miss Gakimboe she led other women professionals from county. Rĩu nĩ mũtongoria wa nĩ mwe wa rĩrĩ andũ professionals a county mataramwenda. Atĩ rĩu aroneka etindĩtie mũtiganĩrie bogo ya nduki. No nĩ arateterwo nĩ waziri Moses Kuria. Moses Kuria arauga he njama ĩbangĩtwo gũkũ Mount Kenya nĩ mũndũ mũnene mũno ataragweta mũndũ ũrĩa ũretha ũrĩa ange neo thũmbĩ ya ũthamaki wa Gĩkũyũ egune we mwenyewe noti Anthony nĩra mathĩna marĩa twĩnamo. Rĩu arauga atĩrĩrĩ nĩ mũndũ mũnene mũno gũkũ Mount Kenya ũrahũrithia Kawĩra Mwangaza na MCAs a Meru tondũ mũndũ ũcio mũnene gũkũ ũrĩa Kuria ataragweta nĩ arenda ũthamaki nĩ arenda thũmbĩ ya ũthamaki wa Mount Kenya. Kawĩra Mwangaza acindanaga na Mithika Linturi na Kĩraitũ Mũrũnge na akĩmahota Kĩng'ang'i kĩrĩa Rũnjene akĩmahota atarĩ kĩama mathĩna manjia hau nginya ũmũthĩ ũyũ anga matirĩ metĩkĩra nĩ amahotire. Page 5 page 6 page kana tuma 5 ya tuma 5 ima 5 niĩ ngwendaga 8 no nĩ sawa tũgĩthiĩ page 8 ngwenda tũthiĩ page 8 tondũ he itũra rĩtagwo rĩrĩ gũkũ Nairobi Nyamavila gũkũ nĩ Kayole geithie Kairũ cina andũ a Nyamavila kwĩna broti 304 cie Nyamavila kũratuĩka igũthario tondũ Cambeo nĩ ya Mũthithi Investment Company na nĩ kũgrabo ya grabirwo kwĩ andũ maretwo Spine Road Gardens Limited aya marorete gwĩkwo ta mavoko nona ũrĩa mavoko kũrekirwo kwĩna andũ mekũrĩa Kayole mũgũnda wa Mũthithi Investments Company metaheire gĩthaka kĩu o mwaka wa 2002 na matoro igoti-inĩ 2015 igoti rĩgĩtuanĩrwo mũgũnda ũcio nĩ wa Mũthithi magĩthiĩ igoti-inĩ gũcokia cira riko bado makĩhotwo. It is worth billions of shillings na wona Mũthithi moya ikinya rĩa kwĩgĩra na indo ciao andũ 3,000 magũtigwo matarĩ na gwa gũikara. In fact
President Uhuru Kenyatta hinde yori niwe werire andu a muthithi abei mutiga kumomorera andu aya to twethi guku ona ari na tha icio akimera abei mutiga kumomorera andu wi to twi hinde ya holiday twarikia holiday no muge atia riu aya matiatharirie andu tondu ni maraiguira andu aya tha no ni maraiguira kambuni tha kambuni no kinya tigiro indo cia yes kambuni ni ragucaira no we ni uramicaira kama uhoro wa mundu guthi kuingira kwene na agaiga ni gwake kahana tari gwitahira ri ucio ni witikane mahinda andu 103 ri marauga mena title deed cia kundu kou andu 120 no marathi na mbere na kuriha andu 80 nio matari acio tio meukiuma acio ni meguthie aria mena title matiraingatwo ni wikwendagio atia milioni 7 koguraigwa Nyamavila Estate Kayole brought in a million mugwaja na riu menya riu manjia kuingatwo ri manjia kuingatwo mukuri hagoro muka milioni 10 kana guthi na iguru nigetha tondu no uri mwene arenda kwendia page 10 turero horo wa Thika Road na Naivasha Highway ni kengero nona Thika Road njoroge super highway ino nyonaga munangaru ya junior mukwenyeria ngari muno maina kana matikaine gaithe kangaru ya junior na twire na niwega no atono wa mugweta ri hore mamu okuhona kwa na ihenya na ngaru ya ni akomete thibitari ekona kwa na ihenya maitu tondu nyona mugwagiriria ngari mwanyita haha banga-ini ri nona hau banga-ini haha ni kuigirira ni gaciko muico ukiuga hutie roisabu ni ndeka 5 barabara ino ni rani na ndu njoroge teneri barabara rari njuru muno etagwo Outer Ring Road na Northern Bypass Outer Ring Road ni mwamiona Northern Bypass ni mwamiona Northern Bypass githeti area ya kuma Kamakis Mebure ihe ni Eastern haria Mebure ni Mebure guka nginya Kiambu Road etigwa iyo nayo ikoretwo iparapara njuru muno barabara ni roragaga andu grinya o mwaka na ni njuru muno nga maundu mange tutimenyaga ni nduma andu cio matitaragwo no kaingio ni hinya muno thie barabara wage mutino na no menya ndungimenya na rigana mekika ati makua barabara ino ya super highway na ihutĩtie Nairobi na Kiambu ni ratũrageire andu 155 kwa mwaka irahĩtũka Nairobi Naivasha highway iria yoragire andu 95 in fact reke ndige kuga barabara niyo yuragaga na ithuĩ tũtwarithagia ngari ũru nona mitino mingere ikekaga gicunje kinene kiria gicungagiriria mitino gwikeka makome mahitie ma ndereba ndungigwatia ati taru Thika super highway na ngari tiracamania ri morani andu andu ngari iracamania ri no muguthane no ino ri no nigetha iguthane kiongo gwa kiongo ri he umwe urite mwena wake no ya tene ri no netakitwo yakirwo he ndonire haha utari ngari umete mwena wa kuthie na Thika igoka thie mwena wa gukana Nairobi na ni ugwati twainainete rona ngari ukokete na kuria muri akigutengeria ni ngari ni ihenya riu ri nona Nairobi Kiambu Naikuru na Machakos nikuo kwekekire ikwiria nyingi muno cia bara Nairobi Kiambu Naikuru na Machakos turero kuringana na NTSA ri thini wa barabara ya super highway ni ya kilomita 50 ri gwakuire andu 155 wa andu 155 imagine kuma ha Muthaiga nginya Thika andu 155 kwa mwaka umwe tuko 155 people died na ndaigua PS wa githomo akiuga angiko hari utonga witu munene ukoragwo andu aiko andu ni marakuona hatire hatuera uyu na andu ni utongoria witu munene Njoroge Kenya no hatire kanyamu tungiwa ati ni human resource ni ori tutikagirwo ko tugicunga muno andu tawe ndugana makuria ni covid okuria ndo ngiri 3 last year ikari turatigirwo ni andu ngiri 460 ni undu wa mitino ya aneje ukira nginya covid turerwo haha atiriri undu umwe urehaga mitino ni overspeeding overtaking urakora mafiuvio ni wiritwo ngari ndigakire speed ya 30 tondu ni hakiraga andu tondu he gicagi he thukuru he na muingi no rona mundu okite ugiriria 100 na ni wandikirwo uhoro cio wa speeding ni muru muno dika ni kuri andu mathomagira thukuru ni thukuru cia driving kwenda ichenjie muthomithanirie kana ni atia
Wana ndona nimegwikira mawatho meru ma uria ngari iritwarana ngari iritwaragwo na speed kundu gothe kwina andu aingi ndurikiragia speed ya 30 na 50 andu angi no matureheire ruo ri na ne ito good morning ri ni andu anduthi. All boda operators will be required to join a SACCO with a minimum of 100 members. Mukoro mwe SACCO yanyu. With the groups required to deposit their registration details with the NTSA and the county governments. Mugatuonania muri yao na mukeyandikithia ginya gwa thirikari na kwa NTSA nigetha tukamenya no uma na nduthio yaka mutino ni yao. Akorwo ni tuge county no ya Kiambu niyo gitukwiririe muno haha turi. Anake manyitana igana mukamenyagwo ni county ati inyu mu operatagira irima rina kuma hana ginya hana. One nigetha ona nduthio no heoka namba kangi ga county. Na nduthiria nyingi nyonete kirehe thina ni ti cia gukua mirigo ni rikuaga andu one iria cina billion tondu mundu ucio onagio nduthiro cine hwaini ri agoka highway ndo ndari marua one ona ndo ginya barabara na ndo ginya roundabout matakio kwero kurugamo ni bethe ni rumwaruga roundabout na ni murugamitio ukona athie mundu agoka hetukete na ici ngine iraumira ngari ici ngine ni cio hetwo bara ndonire haha survey ona haho ha Jesu haha gira tire bumps iko hau ni mwarugama nigetha andu makire kona mundu anduthi ni aroka we ahitukite akagutha mundu riu tucio ngimwika atia ngari ngirugama ino imwe na waku ri no agirwo menye wiciria arugama niki tiga uguo urugamaga uhe mundu we mbere yaku ngari atonye mundu anduthi nake ri agoka hitukite makaguthanira gatagati imagine agathondeka we nduramenya uri ureka we niwe uri areka riu mitino iria mingi ni mehia ma ndereba ti ati ni bara gwakwo ru tukona bara njega muno no riu mahia maitu nimo matuninite kwenda kundoria ko ndeciria turikiririe na ngathĩti ĩno nigetha riri no ndenda gũkũhe kahinda karaihu biũ nĩ ũndũ wa riri wa governor nĩ ũndũ wa governor wa kũrĩa kwa kũndũ gwĩtagwo Nyandarua haro no iragia na kũrĩa no nĩ tũrũgame page 23 tuone mbica page 23 tuone mbica niko hapo bisha ya deputy president ni deputy president na mutumia yake Dorcas macamanĩtie na minister of state for European international affairs eto Bavaria Melania na Gashforth Mayor mundu wa kurito Gashoven Mayor ureto Michael Wall mekure mukawa kama githomera ritwa riu nguinamirie mekure mukawa ureto Bavaria Melania asa ucio ni mundu nenda ritwa ria mukawa at Bearischa Hof Bearischa Hof Hotel kule Munich Germany na wanyina meria ni vio ya kingiani wa kiriota Bearischa rire Bearischa ruko Bearischa ndirikana no ku deputy president maraiguanĩria ati ruka ho gaitu kariguragwo direct kariguragwo direct na turona makoni ya 10,000 ni marithia mwena uriku mwena uyu ucio makahwa nitukugia mbeca riu cia kahwa riu niturigiaga mbeca cia kahwa ni aruta wira mugathe ukujira gohoro wa Gaza haro no irathi na mbere Gaza no riu nimegwitikira tuheane irio no rahoya irio andu acio meku Gaza matina gya kuria ni kurendwo mahingure metikirie irio cia msaada itoro ni andu a UN marori uguo na Red Cross na aria ngimaheanaga irio ngithikiriria barothi wa Israeli ri hende oretio kiuria kiure augire ti obligation ya Israeli kuhe andu a Gaza irio ti erendwe mahe irenda irio iria cia heano cia msaada tondu riu nduri ramakia ri na thipijia mwisho pio nduri kurakumakia ni riri andu haro-ino ya Gaza na Israeli ri aria mara support Israeli ri makamiteithiria na matharaita nake magacoka ningio magoka kuheana msaada wa aria mahurwo Gaza haya the back page umenye Muisraeli arahura itoi ndarahura raia kogo raia no iteithio na irio no gitoi acha ikora mafurima mangi mothe mareka Israel na mu Palestine marwe o yenyewe aya ngimatige kuya mwena utithiaga oguo Muisraeli ko na allies ni Muisraeli ethe yothe riu ni urona America ekire Israeli ihurwo Njoroge America ekire oguo makome toro Muisraeli akihurwo tire haya okay Israeli Jews ni o mathaga thi ino Jews haya Wayahudi nituthie page ya mwisho tuone timu ya Springboks ino ni timu ya South Africa
Ungirora ha nituronio Rugby World Cup winners final ya Rugby World Cup yathakagwo muthenya wa Saturday utuku kuria bururi-ini wa Faranja. Na ni kuona president wa South Africa ni athiite gutwara bururi wake kana kugereria bururi wake ugithaka. Na bururi wa South Africa ni rahotire ngerenwa ino rita ria kana. No rikana ria mbere yahotire hindi ya Mandela kuria South Africa. Ndaririkana. Haya igicoka kihota 2007 irahota last time out na rita riri. Koguo ni historic maita mana. South Africa ehotete bitika ici niyo itagwo gonya muthako witagwo gonya na captain wao ni mundu muiru no etagwo Sia Kolisi neguo riu teneri muthako hindi ya 95 na 2007 ire ndwendagwo muno South Africa tondu wonekaga ni wa thungu no riu kuma hindi ria kwanjiri kugia na athaki airo na makiria captain wao mundu muiru gwitwo Sia Kolisi ro kurire ici hagini neguo riu South Africa niyo ahotania bitika no ya na it's a very big tournament by the way this is big ni hotani munene pio na rukura tika kurigana president wao ri no rikana South Africa niko tona mathina maingi hinya makwaga thitima rationing na kina uturo muritu this will unite their country good they united in victory muthako thakago ni andu maithuri nene kurigana na position ile thakaga ta no ha he mundu wi haha mutungu pio wina kilo 120 na kwe ungi wina kilo 70 kurigana na position ile thaka muthako wa gonyari tondu mundu ri ari wira uri arutaga kwe maikaraga umetereire uke magagututha na ni ututha naguo nduri igere Kenya igithondeka timu ya rugby ri ni turi ni turi ni level ino tutangikinya level ino ri level ino irabatara a lot of investment mathako ni investment naguo ni tungionio bica no ningi ni sawa reke turikirie hau no recommend Simon Kipe guku Jack wa forward na Jimmy Kiruhi riu no mathake uyu na Mauso aya turari nake rwa ihwa riu acio ni andu aithuri nene andu agithuri kinene ni wira ndangiremwo muno githuri kingiuma buremu tugucokereria na the standard sawa Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Muriega ni Peter Gichuki, chairman Top Care Lads. Ndirenda kuoya kamweke gaka kwendithĩria arutwo class 8 na form 4 uhotani igeranio-ini ciao. Arutwo aya nio atongoria na ahuri a biashara a rucio. Atiriri we murutwo, ririkana kiria giothe uthomete nikio ukagerio nakio, gutire undu ungi mugeni. Hamare twajitagwo James Masharia, CEO Top Care Lads Kenya. Ona nini gwendithĩria arutwo othe a form 4 na class 8 success igerio-ini ciao. Oho njokeri arutani othe ngatho o haria mari ni kunyita itemi inene muno hare kuhaririria arutwo aya wega. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uhigiria. Wega inya wito tureria irathimo cia
Dial *811*907# to get Kikuyu National Anthem. He maundu maigana na ciana ciagire gwikwo mbere ya cithi ikagimaria. Wa mbere ndagitari rura murithio eke history yake arore kiga giake. Rage ni macemanirie na Abugi na mwari wa Abugi. Oi Ngai, uguo ni atia mwiritu ucio ni ahana pragia. Thoko uria ekaga watwara we mukurima mangigwitia magwitia kilo 50 ri ukwendia muthenya umwe githire. Yes, na mundu etagwo Joe wa bypass ni atugeithia rucine twageithika arauga percentage ya ikuo barabara-ini iguru muno na muno Joe wa bypass akauga ni andu anduthi. Joe wa bypass ahuthiraga Thika Road o muthenya na ni hinya muno kiumia githire utonete 2 or 3 cases cia mutino wa nduthi super highway na mundu akuite kana mundu akonja hathara tahana hathara ni tondu wa kwaga kihariro barabara-ini. Tereke Julie no nyende andu anduthi ni ndimendete tondu ni ona niguo thukuma marethukumira no ni ate tungika tutigirire atiriri ni mathukuma na ni turi ona ugitiri bara-ini kana tutire na iku barabara-ini tutire na mitino andu anduthi kuri urathi no uri kinya ihenya riri inene utengeraga goko hitukite andu othe na tugacoka tugakwina warugama hau thitejire barabara ndiri thoni ni gukurikiria na ni kuhituka nawe mungijetekeria na muherutha no thie bururi wa Rwanda benchmarking kumenya uria omekire na nduthi ciao. No ithio twekire atiriri twarehire nduthi no cia na mibango ya yani mibango roka thutha already andu nduthi mambite ku entrench na culture yao iyo wadakwira ati ni mwiragwo murugamio ni muthigari roundabout au kahitukite ni tukwenda tumenye Rwanda mekire atia tufuate igana kwa igana uria gwekirwo akona gufuata watho no guo mero manyitane andu igana emekuona riu ile matio manyitane igana makor ginya rungu rwa county ai riu ndukuona enforcement ile gukorwo kuo but either way ne gutengera kuko niko kumahea bia nyige kana no kwenda no uhuni wa barabara gweciria ni withi tondu nwi ungiona nduthira atwarithio ni muthurire ndakoragwo na ihenya riu ona gitwaragwo ni atumia ni itwaragwo wega no yoyo ni mwanake ri withi kwiciria ni ihenya ria withi ni uhuria ndaka ona withi nyamuga ya mwanake onwe na agurire nduthi na inamirio mwanake utwaraga nduthi ni ngukwenda gukwira mathina mari ureheire andu angi ni maingi muno arafu rimwe thia gakora ni aguscratchira ngari kana ni scratch ngari ene ndanona mundu ngi ascratchirwo ngari akirora mwanake ucio akimwira tondukire akamurire thie tu amurorire ugu akimurora akiona atiriri uyu mari ndamwira itawari ni 20 nitukutangana no ni afatia mwera ikinya hanini aigue karuo kau amurire wa guthi eke ati kwe mundu ungi amurire athie tondu na no rona akienda kura ni mutihie ni ona fifio ni aguthwo ni mutihie na ni uma na mahitia ni ndagitana kiaria ngerikari yake nigetha moke tondu rimwe moka ningi makenda gukuhura arorire ko arenda kuingira ngari na kio araima ngari ti amunyiti ati amutware borithi kaneke atia aroreka no atoro thibitari no rona agikarira nduthi na kuguru ni kuniku ndonire onge Kiambu we ni ndigera kuririkana ni ndanona he unge ndirahetũkagira haria nona haha ojei reloaded ri hau nigetha kinye shell nona hau he shell ndahona hau shell-ini ri ndorie mundu aringitwo ni kirori gia transport wa nduthi maitho ndire korora ringi tiga biche ndigera korora ringi but I can tell you it is not andu nduthi aria makomete thibitari macuritio maguru maurikire matwikire cionje ni ndu wa nduthi na tiga uguo umenya mundu cio nduthi bado angioka atwarithitie nduthi uru ni ahingicaga andu angi magatigwo makiguthana nawe agathie no reke ngwire ni gukugia order no andu a nduthi ri ni andu wega ni andu turabatara the basic ni haria ndirenda ri ndirenda mundu wa nduthi ahota guthukuma mbeca ciake wega na aria ngethe barahuthira barabara iyo arathukumira ri ona mahote guthukuma na gutikage mundu ugukua good troubled kingdom ngatheti ya The Standard muthamaki ni aroka rucio King Charles wa gatatu aya nio matwathire na nitukwenda kuona kuria egucera muthamaki wa Ngeretha wa gatatu gwetwo King Charles aroka wa gatatu aroka Kenya na aroka na tukumuria ciuria
will the monarch apologize for colonial atrocities? Ni egutuherera, ni egutwira sorry. Na ndagatwira sorry itari kindu. Mundu uyu ni oke na thendi. Nyakero maundu maria tungiria guka na cucu ni moru ahurire ngomi citu muno. Oke na mbia akuite mbia njoroge kiondo akakune agakwira wagithiji nyita. Abe igecoria cokia turihe. Ai tondu woria matunyarire guku. Na magikuwa indo cita tuthie page 2 and 3. Riu oka ri. Muthamaki uyu ri. Aroka nundu wa maundu meri. Ngatheti ni gwera ri. Aroka nundu wa riri number 1. Kukindira ndugu itu nao. Tondu turi o ndugu ona waigua. Ndu ne magitwathire na ndugu no yokire o hindi ya Queen Elizabeth. Na undu ucio ngiri uhoro wa Commonwealth ri hinya na urito wa Commonwealth ndiraiguika muno thiri kwa ihinda riri nona riu mabũrũri manjiri kwĩyungana na kwĩyũnga ikundi citiganĩte ma 54 ma Commonwealth ri urito waguo ndiraiguika. Tariu kwĩ mabũrũri metagwo BRICS: Brazil, Russia, India, China, South Africa. Ona South Africa ikitoherera ithiete BRICS dikamarathi na ruterero ona India githidi ya Commonwealth ona ya Commonwealth riu mathite makanyita na ma communist na matirenda uhoro wa dola marenda guthondeka common currency na ungituiria ri China na India ri aiko thiini wa thi mundu umwe ni mu China ri tondu China ina 1.4 na Kenya ina 1.5 India ni irabatikire China. Imagine andu eri mena for how many billions Ithatu tongerera 1.5 na 1.4 yo ni 2.9 billion so kiongerera magana matatu ma Brazil so kiongerera 3.2 so kiongerera China Russia Russia na South Africa ta milioni magana meri andu acio mena population nene gukira nuthu ya thi neguo riu muthamaki oka ri ni egucira uhoro cio Commonwealth uhoro wa climate rero ria ricenjagia mieke ya yuthi na mawira na no egucoka ni kuracoka kuratuika atiri ni egu celebrate wira warutirwo ni mutigaire wa ngari wa Maathai uria wacokire akihota Nobel Peace Prize na megukorwo na muiritu wa ngari ogwitwo wa njira Maathai ni wega ni akumunyita ogeni koguo ni megukorwo magikungwira ucamba na wirutiri wa mutigaire wa ngari wa Maathai ni egucera kuria kwa UN Habitat no ona haria gigiri ni kana mararikiria pareo ni irathondeka gondaiguire fio ni fio aranjiria maramita bypass onayo tondu roke kaimirira riri nona hau gigiri iroka ikurukite ogwe gathie hitukiire haria karonda about kau yoka kaimira haria Kiambu Road haria riri nona haha Paradise Lost hau mbere na faraka keho niho mundu araimirira nice na nikega muno ni karori mundu ni arorira jam ya kukonge guothe ni agathie kou kwa UN ni akuge na mucemanio na future leaders across development, trade, media, faith leaders athie kuria Mombasa tano ya guthie ginya Mombasa ni agathie Nairobi National Park acoke anyitanira na jeshi ya Ngeretha na ya Kenya haria Mtongwe Naval Base tiria mbere guka no ni ria mbere guka ekingi ria mbere guka guku gwitokire 1971 agicoka guka 1978 na 1987 no ni marokaga ri mena mutumia yake privately koguo ni mokaga andu acio no mokaga ku Kenya na tutimenye mutumia wake no ndiraitwo Camila no ni wega fifio na ginya uhoro cio ni ustambaga kundu guothe ati the favorite wa andu aingi ari Princess Diana of Wales. Yes, Princess Diana of Wales no na riu thombe yake othamaki ina ni thombe niguo kwatuikaga atiriri he kinya mwikoragwo ikiritwo kia Diamond kia goro muno na kina goro muno kiagirirwo kuria Afrika ya muhuro hindi ya apartheid no na muthegi uyu wi gatawa gatahoraga na ndacokire kumenya andu aya ari na nikio njiraga andu marumie unduire wao uyu ni unduire wa Ngeretha miaka ngiri ino ni tradition na ndikuaga ati ona arikia kwihitithio ri he andu atonyagio na hau na hau mutionagio na ndio nikiekagwo na hau ati donire makiuga hindi yonge ati a moment with God ngerigwo kai ngai hau maugire ati king again a moment with God atonyagio na hau okarumu one na mena riri oyo wa Canterbury Archbishop of Canterbury na magaikara hau ndaika cigana ona gugicirwo
nona unduire wi bata nithu tuonaga unduire witu ta wi moru na nona unduire wao ndinduri na muthegi mugikuyu anyita muthegi akerwa ngane ngomia ngandwa ngane undu moru ni undu maturite mekite uria agukawe ithe ndona ni tradition yao miaka 2000 mature mekaga maneanaga uthamaki nona ngobia thumbi no ekirite ino ekiritwo ni making maingi muno na kahe gake no gakamekira Prince William nikakwira atiriri gutire weka he gutire ekahe takaharwo mutwe bas gutire muci wekahe takaharwo mutwe eni na umenye atiriri nyina ari arakire muiretu nyina oe ne ria yekorire ni gwikora gwekorire ithiona nyina nigetha tuke queen ri ti muthuri umwe waregire kurumirira mutaratara ucio eni he mundu waregire papa wa queen ne wari king eni no he undu gwathire nigetha atuike na hau thutha kabona guku tungiri makingi acha ni hakwa mona kidingimetikira reke mundu othe agakorwo na kanya ga gutongoria ke mundu othe agakorwo atiriri ati taru we Kamau oguo ri na baba wanyu ndari mutongoria no wikore ogiathana bururi wa Kenya. I think that is better, that's fair. No kwe mundu mugeretha ri for them they find it very okay. Ona thikone yo tokori no kone tungirumagirira no ri teithio tia korire o uri ketuikare no diga gwatiriri utanehera haha tondu niki family no yekire nigetha tuike yo niyo rithamakaga gwa thungu kwa Ngeretha hatire no umenye makirera ciana ciao macireraga na utongoria na mundu ataragwo the finest schools ukahegwo the finest life no rejera fine life soft life uroragwo ta iria ri riko uruwajagia kuonio maundu mothe makiri o munini ndoria atiriri ungifuata na kumiaka yo kari okoro no conquest no koro ni haro kwari mukihota ma family ya gishinda igituka no rirutaga athamaki no makigwa matikwerekereria ruthe na wako gwito ni ati ugiatha na miaka 5 urabanga uria kweherio eko ginya mweta takaira mwangaza ndangire kwari ne miaka 2 niguthagathagi ini turi oru muno mathuraga mundu muthe tukaje kumuhura rucio ndakorire ithuĩ twikaga uguo ni ithuĩ twithuragira andu no tutimahea kanya ga kwathana ni ithuĩ tumaheaga mandate ya wathana no tutireka matwathe arafu turi oru muno gikuyo tutireraga atongoria ndorithie mundu tutireraga no rore wone wira witu ni guthura na kuthurukwo njitikiria njuga kigongoretwo kigwa ikigwetwo he kigikoretwo gigitwo tugege naigua kigo kitagwo ki tugege haya wetha kana na kagege wewe ureta na kagege wambite okeitako njuria niki maburi menerege ya bururi ri ambunge na maikaraga makiria ya miaka 20 eni no tungirwo akiingira mbunge uria hanaga tumuringithanie no uyu witu tureta kagege ri no kuhio ndumwe kana ugakorwo witu ni beta koguo tungihe kwe mundu kanya ga gutungata na gwathana ri na kuruta wira ri turi mwitaga uguo hindi ciothe nitukwenda tugie na mutugo wa kurera atongoria tariu ngirora mundu ta president uria twinake President William Ruto ajirie guthurwo 1990s ajiririe mubunge wa Eldoret North ukanginya arikia ekurikia president etiguo ugitara kuma ndio athurirwo Eldoret aitware neigana aito tutete na njira ya kwa kumacokia very good question etiaige tondu tutireraga twikionohu twiwiru ate mundu athurwo MC umuthi rucio tukajia kuhura ni ndirarugama MC ekona governor athurwo tukajia kuhura na no miaka 10 senator athurwo tukajia haro ndarora kabira iria ingi uria cituraga na atongoria acio ni thina twinaguo ni tukwenda twite kamucemania tuuria atiri tutiketa kurera atongoria no tuhote thina ni kionohu na wiru na reke ngwire gucenjacenjia kuu tucenjacenjagia atongoria ni ugwati haya no ageithio ni mundu gwitwa Bishop Gasha Wanjiriri ndagitheka muno Bishop Gasha Wanjiriri aranjira atiriri twendere arutwo othe aria mareka kigeranio cia igeranio ciothe mahinda mega na joke heane message ya pole kuri one of the senior Father Bishop Stephen Gashengo wa Harvesters Christian Church ni ndo agutigwo ni mutumia wake ugwitwo Beatrice Wajiro ucio ni mundu gwitwo Bishop Gasha Wanjiriri kama nephew gwa gwitwo Patrick Getheji ni kareka kigerio gya kepsa ya kuria kundu gwitwo Githunguri Township na ni baba wa ndumira message no gwitwo mwalimu Kiruko ucio ni mwalimu ku thukuru cio wa Githunguri Township
All the best to my daughter Joyce Wanjiro agikaria kigerio gĩake KCPE ono wa Monica wa Kariobangi na rathomera thukuru etagwo Moi Forces Academy Nairobi. Tutigeta guthoma ndũmĩrĩri ciothe no mũndũ wothe mũrutwo wothe ũreka kĩgeranio gĩa KCPE, KCSE na KPSEA inyuothe tũramwendera ũhotani wĩka kĩgeranio kĩanyu na ndũkamake, don't worry. Nĩ kũmaka ndũkamakio nĩ kĩgeranio kau nĩ kaũndũ kanini, don't worry about it. Kaũndũ kanini marĩa gũcamania namo nĩmo maingĩ. Kĩgeranio nĩ kĩndũ kĩnini. Ndĩrenda tũrĩkie nĩgetha thinya Ndarwa gavana nĩ akinya kĩarie badilisha na ngũbatara ithaa rĩmwe na nuthu. He muthuri ngwenda tugeithie tu twari cia Nyanda 1.5 witagwo Shujaa no amba wa noti uguo ithaa rĩmwe na nuthu 1.5 hours. Ndeto cia Nyanda haya Shujaa nĩ angeithia Shujaa rĩ Shujaa ageithĩka nĩ muthuri mwega mũno, muthuri mũrata wakwa. Shujaa ageithĩka ndamwĩta Shujaa rĩ etagwo Shujaa geithĩka Shujaa etagwo Shujaa. Roge tukiuma rĩ he mũndũ wanjĩra we Kamau we mũna Njoroge njĩtagwo Wachira kuma na Rumoro. Maybe ni mwana notice andũ aingĩ ngari wakiona nduthi na kuja makagia full right ili pikipiki iondoke ama wanapiga mahoni nigetha nduthi yehere barabara. Nderetia uhoro wa ngari na nduthi no yaririo ni andũ wa ngari na andũ wa nduthi. Juu kuna watu wa ngari hudharao watu wa nduthi sana. Fair enough. Na ni sawa kwe andũ wa ngari nao me matharau moru muno. Aranda gũikia mũndũ wa nduthi nja. Mũndũ wa nduthi eragwo agere bara gatagati nyatige kugera mwena tamwe nginya hau agere bara gatagati ndikona thina no kugera mwena ri wonaga mũndũ aguka ori mwena na thutha ugacoka andũ a ngari no oru akona ria nĩ nduthi na nĩ itawa wa ndũ na muno ukamihura full right ni mahetia tutinge support mahetia kuria andũ a ngari maratwara maragia andũ a nduthi barabara ri ona mo nĩ mahetia tutirega nĩ mega tutira andũ turagemia makosa na andũ a nduthi ona maheo gĩtio ngũrire atirĩrĩ ithuothe barabara ĩno ri nĩ tũrabatarania mũndũ wa nduthi athukume mbeca yake na ainukie mbeca yake na gĩtĩo gũtarĩ na mũtino. Nĩ tũrabatara nawe kũhũthagĩra barabara ũinuke gwaku tono wetereirwo hwainĩ ona ũrathi magũrũ aheo gĩtĩo. Nino nyende gũkorwo mwena wa enforcement ya watho. Nino nyende gũikara thĩ na mũndũ wa nduthi ndĩmũria atirĩrĩ ko tamakaga amwe ti othe amwe nona Njoroge ni mũngĩndũ makuu tarugo county itigũkorwo nĩcio cina nduthi ndonye handũ ũguo njĩrwo Kamau tũninĩre mĩtino ĩno ya bara gũkũ county ĩno ndũngĩkaigua no ũmwe. Nino nyende tuikare thĩ na andũ a nduthi handũ ha enforcement kũhana tarĩ kũmaforce rĩ tũmarĩrie wega manjie gũcenjia mĩtugo yao. Ingĩmanyita nĩ rwĩroragĩra movie ĩtagwo Escape from Sobibor. Nĩ rwamĩrorera Escape from Sobibor. Sobibor nĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Poland. Andũ matwarĩtwo kuma tũramahinyagĩrĩrio na ndĩrakwĩra nĩ merutire. Enforcement ndĩteithagia. Ũngĩrora ũrĩa thigari icio ciatecaga andũ acio na nĩ mahotire kuma na kwanja tiga ũguo he andũ mendete kũra mendete no rĩa mnenda ku escape tondũ mwe concentrated camp na labor camp muora rĩ eri makiura 13 makenyitwo makenda kũra manyitwo merirwo atirĩrĩ nigetha ikorwo lesson kũrĩ inyuĩ ũgũcaria mũndũ ũngĩ utekuraga tumurathe mũrĩerĩ mũrathe mũrĩ andũ 26. Koguo the more you enforce, the more you put people, the more you force people, the more they become rebellious. Rwanda mekire atia kwa President Paul Kagame mambire gwĩkĩra mawatho nduthi ciakorire mawatho rĩu mawatho marakora nduthi no nginya tũrĩtĩnĩka nginya tũngĩgacita gũcenjia. Sawa nĩ thaa cigana nĩ thaa 1:28 ndani nditha rĩmwe na nuthu kwaria na governor ndeto Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Would you die for your church? Get out of my church. Shambhala Wanyama. Available now, only on View Sasa.
Kumenyeka kuria otani ati wina kansa ni gukuhotithagia kwamukira urigiti utacereirwo. Ni uhotaga kwamukira urigiti kuria otene na ukehererwo ni mathina maria mangigukora riria ukurigitwo cereirwo. Oya ikinya umuthi no thii ugathurimwo. Ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services. Ni tugwiciragia. Unaona ni how much iko hapo juu? 1,100. 1,100. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? *487. Then they gave the pay bill number 724177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Pange ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Andũ mena hypospadia, hemophilia. Yes. Nĩ kũrĩa angĩ makona mũrimũ wĩtagwo sickle cell disease. Sickle cell. Okay. Mwana ũcio ũngĩthiĩ harĩ ũgerie tu kumugimaria na hau uguo utari thibitari okorwo ni wa hemophilia ekura hau mũkũmũtiga hau. Sickle cell the same ekũgĩa crisis. Ini itemiria kwĩ mũciari kũmenya atĩ no ũragimaria mwana wako. Wewe elireria kurira thungura niki thungura ici irio I think gutire urimi nyonete we mbeca na wa thungura kuringana na indo iria